Ruhonge rwa kuramata mĩtitũ mwena wa Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rweyumĩrĩtie kũregania na itua rĩa andũ a mũndũ mwena mawakiri arĩa meyumĩrĩtie kũregana na rĩendekithia rĩa president rĩa gwĩtĩkĩria gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rũrũ Emmanuel Mayani augĩte nĩ kũrĩ na mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ wa Loitoktok ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte kahinda ga kũgethwo no ĩndĩ ndĩgethetwo na no gũthũka ĩgũkorwo ĩgĩthũka ũndũ ũrĩa ũgũcangĩra hathara nene. Situ yetu tuko na miti ambazo zime mature, tuko na plantations nyingi, over 150 hectares ambazo tuko nae katika hii msitu yetu, ambayo inastahili kuvunwa. Tunaomba serikali uweze kutilia hiyo mkazo, miti zivunwe, kesi ile ambayo yuko kotini, ambayo imeenda kupinga, msitu isifunguliwe. Ono ambalo hao wale ambao walipeleka hiyo kesi kotini, tunasema kwamba tunapinga hiyo kesi. Tunaomba rais aendelee kusisitiza miti zivunwe ili tuweze kupata nafasi.